Hĩndĩ ciothe wambere nyambe ndera birambi ciakwa kwĩ mũrata wakwa Joel maitũ na bamĩrĩ yanyu nĩ gũtigwo nĩ mũthuri ũyũ, na njuge mĩaka ĩyo ĩikarĩte tũrĩ mĩaka mĩnini no tũcokeirie Ngai ngatho tondũ atũhete bũrĩ tũtigĩte nginya deposit, na ithuothe haha no tũkagera aya othe ũrona haha mũndũ ũkarithia nanga Bishop Ben nĩgetha agagĩtũthika na niĩ nĩgetha ngaka ũndũ wa mũico kwaria mathiko-inĩ manyu mũkĩrĩ othe, ũguo Bishop Ben ndũgakorwo na haraka ya gũtũtiga. Ũguo Sir James agweta nĩ ngũmũhe wete ndikwenda kwaria na ti ũndũ wa kũgĩa hadabu, nĩ heho ĩno kũrĩa gwitũ nĩ tũhikagia andũ a kuma mĩena na mĩena, na imwe atumia nĩ moraga kũrĩa Kiambu, no ndirona mũtumia wa Mathioya orĩte na ndarigagwo nĩkĩ, andirikana heho ĩrĩa ĩmwetereire kwao nĩ gũkindĩria akindagĩria mũciĩ, no ndakena gũka gũkũ na kwĩna kĩeha ndirĩ mũgeni ũkũtigĩte harambĩ nginya kũrĩa mwena wa Cairo, itũra rĩrĩ rĩothe ngĩrĩcĩtĩrwo wĩ ndirĩ mũgeni Mũrang'a na gũkũ Mathioya. Ndikwenda kwaria mũno no nyende kwaria ũhoro wa Joel hanini, na kĩrĩa gĩtũmire njuge kaba ndige maũndũ mothe njũke gũkũ. Joel nĩ mũtungati wa andũ, niĩ ndaigua handũ Joel etanĩte atungatwo we mwenyewe, no hĩndĩ ĩmwe nĩ atutire birthday yake, imagine Joel ekĩte birthday na kwarĩ na COVID na kwarĩ na lockdown na agĩtwĩta na kwarĩ kĩrabu-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndaigua Joel etanĩte handũ, no nyende gwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio wario. Joel nĩ mũndũ ũmwe ngoro njega mũno na niĩ tũtirĩ twahĩtania, tiga hĩndĩ ĩmwe ndamũhete wĩra atabania igongona rĩa gũtĩĩa Wanganangũ na arutire wĩra mwega, no ndiramenya harĩa twahĩtanirie. Mũico mũthenya wa mũico nĩndathire kwĩĩkĩrĩra hema mwenyewe. Joel andiganĩirie na wĩra wakwa tũrĩ wa marakara, no nĩ mũthuri wa bata mũno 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 mũno, na niĩ no nyende gũkwĩra Joel wĩkare na ngoro yothe yaga gũtungata andũ, na ndakena kũigua nginya mwanarũa na Kĩengei tondũ njugaga no niĩ tũrũaga na Kĩengei, na Kĩengei ndaigua tene ũtanahonoka nĩ warĩ mũrũi, no na rĩu ũhana ũguo ndũkanjie gũcambia andũ a mbara tondũ hatirĩ handũ mahunjio mau hunjagia. Ũrĩa watwĩra Jehova etagwo Jehova, mũnene wa kwaya etagwo mũnene wa kĩ waita, koguo gacira no kaguo ũguo. Na ndakĩigua ningĩ ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ kĩrĩa warĩ na kĩũndũ na gĩtwĩra no kũrĩa Kana ya Galili ti ũcũrũ warugagwo, koguo na niĩ ndikwenda kuongerera hanini, niĩ ndĩrakwĩrora anyona thore kainaina na ndĩramwona ngabonana warĩ mũthenya kiumia indaciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na njĩri, ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na njĩri. Oiraka witũ ndiarĩ kĩndũ tigana maũndũ atetaga wewe. Next. Asante, asante. DJ ndagĩshikirwo nĩ rwĩmbo Ngai. Urokete,
Asante, ikarai hivi. Vika General, one more. Ikarai hivi, ni mutikarai hivi. Barama ikarai. Mutithie. Okay. General ne oka. Vika General urugamite tu. Tondu ndio kandira hitie kandi na hitie. Haria atumia akume kuhoete uteithio kwi Mheshimiwa Moses Kuria. Meta gwate. Mekwandikite karatathi. Mothers Union. Mother. Rĩu nĩ magĩthire nĩ ũhoteithio wao nĩ wakĩũrĩra nĩ mũtiũke mũhoteithio mũcoke ningĩ coke mũthiĩ mugire atĩa na andũ arĩa mekwendaga account Sade ya tumia tukwe daga mheshimiwa tutaithĩrĩrie atĩa gwaka tutwĩrĩirwo nene mũno mheshimiwa nĩ diocese no tũkĩona mũngĩ tũtaithĩrĩrie nĩgetha tũgũithaũithie mũrigo ũcio na kĩ na mbeca cigana tũrenda nĩ ya mweri 10 na tũrabatara 300,000 rĩu mheshimiwa mwe kĩndũ kĩnini haya no niĩ ndĩraria ũhoro wa mheshimiwa mũneire karatathi ndamũnengera wewe Vika General Mheshimiwa Moses Kuria gĩthomo kĩu mwagĩta Talent Sunday nĩ mauga nĩ Sunday rĩkũ mweri 10 Mheshimiwa Moses Kuria nĩ agatũma Grace City na kĩheo gĩake kĩa 350 gĩthiĩ mũtĩra no ndarũa pale na mũkũreta maratathi maita 45 Vika General harĩa ndauna watho ũteke. Are you done? I'm done. Ũrĩa ikandeno rĩ igano haya rĩ kĩrĩria rĩ mũthũngũtho wothe mũcembe no wona nĩ tũmwendete na bamĩrĩ yanyu tondũ nĩ twamũhe gũkirĩrĩria kũnene mũno no rĩu thĩna ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ andũ maheo mweke magacoka makahana ta mainũka rĩu ithuĩ matigagĩra wĩra ũrĩa mũritũ tũthiĩ tũkarute ũcio ũngĩ kaĩ ndĩrĩ mũreke tũthiĩ harĩa tũkarute na andũ na tũkarute tũrĩkĩrĩrie otherwise we are here no kũria mũndũ ũrĩa ũkũheanaga vote of thanks etĩkĩre gũka mũndũ ũgwĩtwo Peter Ngadu who was passing the vote of thanks. Mwathani agocwo nitagwo Josephine wa Peter Ngadu Bonwa Mr. Musembe wa mbere asante Jitabo Milka Jabi. Asante Milka Jabi. Pastor Jane wa mumenya. Ni wera munene ni ndutiro. Ni wera tambobi wa nyongo. Asante our treasurer. Niene jete ketie Ngai ni arathimaga twanirira tuge ni arathimanaga jitagwo Daudi wa Chris. Asante Daudi. Nĩ mũranegena. Jokerera ya ndo akwa njitagwo mire wa Ngecinga ya mũrathime na nĩ ũraigua heho Tiraniwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ ereri mũhe hinya wa gũthiĩ na toka rĩngĩ Karis na mũrathe. Asante Karis. maya nĩ mama tukoma marigĩrĩrio njĩtagwo Grace Kahonoki Ũkarĩria haha nĩ ũguo wonwo nĩ the kĩrĩa mbara nene yarĩ gũkĩgotho twahũranaga na mũkimo magua wa kĩoi na nĩ ũhana kũhũrana na mũkimo Maggie Francis ũcio etagwo Maggie Francis na ndendaga maũndũ maingĩ. Our daddy here Njĩtagwo JB Maina na nĩ ngenire nĩ gũgĩũka gũkũ ona nĩ gũkĩnyitanĩra na inyuĩ kuga Paul. Otherwise nĩ gĩkeno kĩnene tondũ nĩ ndona nginya mũnyitanĩte mũno na mwoka kwa mũrĩ arata inyuothe mũrĩ arata na ndakĩririkana ndauga na niĩ no ngũka
Asante. Ito JB. Ndenda turemba tuingi. Ngũkĩina kamwe tu. Mũrata andũ nĩo indoi na andũ mationagio ndanuko na maumbĩra ndai nĩũmbũkagĩrĩ butenyo yaĩ nĩũmbũkagĩrĩ butenyo kamũhari ka mũico nĩ ndona Thika General nĩ akaina. Mwenye juothe Mucembe family yaku kanitha no hanini muno ndi wa tene muno njata gucindie mukiratu ile ngurota gara acio acirika kumvika na ile ngoira ekoira seya obuchera tuwabira we njuri mwendo na wandiga ende ni ũguo nĩ kwa mathiko. Asante sana. Asante. Thank you Thika General nĩ gũgĩtũiguĩra tha ithuĩ aini tũtirĩ mĩhaka tũikaraga ũguo tũrĩ amwe na nĩ thengiũ nĩ gũtwenda. Wakabura Joseph nĩmo maya mahoya nĩmo maya coka Ngai ndathima na ngari yakwa Isae na nĩguo ndigane neno ya gũtonya wacha idio thoko. Makofi ya Chomba Junior. Na reke ngwire no tigane tutageithanĩtie tondũ uka LJ please kwĩrĩria iha. Mũrega nyitagwo LJ mũini ũrehoya kũnyitĩrĩrwo nginya rwĩmbo rwĩtagwo wende akĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũhĩmbĩrie tu na nĩ ũhana kũrerwo na kamitũ. Mũrega njĩtagwo BM Wanjaũ na ndĩrĩ mũini ũrahoya kũnyitĩrĩrwo nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo nikĩo ndakũhe ciugo ici mwendo athikĩrĩria ici ciumĩte ngoro gũgĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Ngai na ũraina wega Ngai nĩ ũrĩ mũndũ tũgũgwethera gũkũ heho-inĩ. Mũrega geithia ũguo njĩtagwo Naitekei Kamso na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrĩga gũkũ ndokĩte na anga iratũ itahanaine ũmũthĩ ndageria biũ no ndarealize thogithia ngacina thĩna. Nĩta rwĩmbo rwĩtagwo abande ndeithia na thimũ kũrĩre andi gakwa imere tu. Warĩkia twĩna thigari ciĩ harĩa ũthiĩ ũmere magũteithie na thimũ. Mũrĩega tagwo Jimmy Mogo nĩ tũrĩmboruga ihinda rĩa kinya Ngai witũ nĩwe mũthenya ũcio wake amoke ndwakinya nĩ arogi gũtirĩ. Asanti na rũrauma wiki ĩno mwanake ũcio rũgama ũka mwanake ũyũ nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho mũtungatĩri tondũ rĩrĩa tũrarĩ macakaya arerutagĩra na bandi yake na sound yake atekũrĩhwo. Ona ũmũthĩ nĩwe ũkire na sound ya DJ harĩa na bandi atekũrĩhia. He is a good young man. Mũrega na ningĩtwo DJ Jesse na tũtawĩra gũtukania nyĩmbo. Thank you. Asante sana nĩ DJ Mwathani agũcu njĩtagwo na ũmwe irimũ nyinaga ngauga nyitagĩrĩra tondũ nĩ nyitagĩrĩra. Wonderful. Oyo Eristine yako ine. Asante. Kiama kia BBC nĩ marĩ mũini wao wĩtagwo CK. No nĩ agũkĩina twathi harĩa Keno. Ndanakua. Ndĩrenda rĩu mũtũteithie. Wakabura coka ihaha. Mũini wothe uma haha coka haha. Ndoka wĩine. Mũtũteithie kũina icunjĩ icio 4 cia nyĩmbo tũnengere kanitha. Tũranjia nao. Tony Young. Ahora veo. Tony Daremi, kaire tu kadaki, mananya dia hiho, urere mudio, uwadone zaki, diga
Nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga, nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga, na kumanda kwenda juaga ngoma, ndokirio ndakwaga toniga ngauga, ona kiriaga nimeciria mutwe, nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga, nyenda tu mweri umwe Joyce wa mama. Itakwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia we mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha na njara iguru tigana nayo ni ya mwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha na njara iguru hejio ni maria mema Nigile, ona nyoki digitire, okaga nigirwa. Tutara kutuba tupiro, na gutire neti waki. Yawendo mamire utende wasoka musi. Yawendo mamire utende wasoka musi. Lekya mama, eba uwa sara na nyanerera eno ekoigira. Igi uke mwedwa oinya iyo wana tadukua uregare. Leo asio mama Sami na mwedwa sorry na mwino ya maina kanaka asante DJ na yenya wenda kwa